Itora ria Kahawa Sukari mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni kuo ciana 18 iria irare mihango-ini ya gũkũngũĩra mĩthenya ya gũciarwo ya eri ao irahithũkirwo ni maobitha a rũhonge rwa ũthuthuria DCI. Ciana ici irerĩkana iroimĩte matura ma Juja, Ruiru na Buruburu na kũgomana mũciĩ ũmwe wa itura ria Kahawa Sukari rĩrĩa mũciari mwene kuo ararĩ wĩra na ndaramenyaga ũrĩa kũrathiaga na mbere. Birthday yenyewe ilikuwa ni ya watoto wawili, na hao watoto wengi wao wanatoka Kahawa, mmoja kutoka Juja na mwingine all the way from Buruburu. Hamwe na indo iria iranyitirwo mũciĩ ũcio ni mĩthemba ngũrani ya njohi o ũndũ ũmwe na keki. Keki iko pale, video zile walikuwa wanatumia, na officers waliweza kuwaleta, na because of the congestion at the cells we agreed that watoto wapewe police board na waletwe asubuhi ndio tuenze kufanya investigation, tujue hii pombe ilitoka wapi, wazazi walikuwa wanajua vipi. Eri aciana icio ni makinyĩtie mĩaka 18 na rĩu mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kahawa Sukari. Gũkĩrĩ ũguo, aciari nĩ makuithĩtio mũrigo wa kũhĩtana na ciana makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ mĩciĩ. Mũnini wa komishona wa Ruiru akiuga ciana nĩ irakungia aciari wara na kũbanga magongona aciari mategwĩcirĩria. Wazazi waweze kufanya close monitoring of their children, especially masaa ya mchana. Usiku wazazi wapo, lakini masaa ya mchana ndio watoto wanaweza fanya. Hata watoto wengi wanasema wanaenda birthday party, but in actual sense sio birthday party. Aingĩ a ciana ici nĩ arutwo a secondary na mahithũkĩtio o thutha wa kiumia kĩmwe. Arutwo angĩ 40 kũhithũkio o ikeno-inĩ cia mũthemba ũyũ mwena wa Kangemi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.